Riboti ĩno yonanĩtie atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ wakũrire na gĩkĩro kĩa 7.5 mwaka-inĩ wa 2021 gũkĩringithanio na mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa ũtonga wa bũrũri wagũire na gĩkĩro gĩa 7.3. Kũgũa kwa ũtonga wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2020 kũgwetanĩtio na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, ũtonga wa Kenya nĩguo wakũrire makĩria, Uganda ĩrĩ ya kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 4.7 harĩ igana. Ona gũtuĩka honge imwe ta iganda na biacara nĩ ciakũrire, rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rwacokire thĩ kumana na ũcenjia wa rĩera na kũhutia ona rũhonge rwa ũrĩithia wa mahiũ. Thũgũrĩ-inĩ ya kĩmabũrũri, Kenya yetirie indo cia makĩria ma ciringi tiririoni 2 kuma nja ya bũrũri mwaka-inĩ mũhĩtũku, nayo ĩkĩendia indo cia ciringi birioni 743 nja ya bũrũri. Indo iria Kenya yagũrire kuma nja ya bũrũri nĩ hamwe na betũrũ, macini cia kũhũthĩka iganda-inĩ, mabati na maguta ma kũruga. Thabarĩ cia ndege nĩ ciongererekire mwaka-inĩ wa 2021 na harĩ athii milioni 6 arĩa makuirwo nĩ ndege, milioni 2.7 ao mathiaga thabarĩ cia nja. Thabarĩ ingĩ iria ciongererekire nĩ cia athii kũhũthĩra mũgithi, oro ũndũ ũmwe na bũrũri gũthũkũma bilioni 13 kumana na ũkui wa mĩrigo na reri. Ona kũrĩ o ũguo, minista wa kĩgĩna ũtonga augĩte arĩ na guoya wa atĩ ũtonga wa bũrũri wahota gũcoka thĩ kumana na moritũ marĩa maroneka mabũrũri-inĩ mangĩ ta mbara gatagatĩ ka Ukraine na Russia, ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mabũrũri maingĩ na ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. And there are other external challenges. The challenges in Europe, Eastern Europe. There's also challenges of fuel prices. These are likely to impact, to some extent, going to slow the pace of growth in 2022. But as far as the 2021 is concerned, everything was extremely good except agriculture. Riboti ĩno ĩrekereirio mahinda maya a Kenya aingĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa ũritũ umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, indo ikagĩa goro na mĩeke ya mawĩra ĩkaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.